Njĩtagwo Michael Karanja wa Kĩbobo. Rĩu thĩna ũrĩa twĩ naguo gũkũ nĩ thĩna wa ngui, tondũ kwa ciumia ta ithatũ ihĩtũkĩte ũguo nĩ tũkoretwo na thĩna wa ngui, rĩngĩ ĩkarwara ĩgacoka ĩgagĩkua. Ĩkuĩte ngui igĩrĩ na dalili ciao nĩ ũkona nĩ yarega rĩngĩ kũrĩa irio, ũkona nĩ yakoma o ũguo, ũgacoka ũkona ta ĩraita karuta hanini ũguo, waikaikara rĩngĩ ngui ĩyo rĩngĩ ona ũkamĩaga, ũgacoka rĩu ũrĩkĩigua ningĩ nĩ ĩgĩkuire. Ha marĩtwa njĩtagwo James Matara, na niĩ ndĩ mũikari wa gũkũ mĩaka mĩingĩ, kuma o rĩrĩa tuokire gũkũ 1968. No ndirĩ ndona mũrimũ ta ũrĩa nyonete gũkũ wa ngui. Gũkorora, thutha wa gũkorora ĩkanjĩrĩria gũtahĩka, yarĩkia gũtahĩka ĩkaharwo kĩndũ ta thakame, ĩgacoka ĩgakua. Korwo ĩkomete ta thikũ ithatũ mfululizo ĩtarĩ kinya na appetite ya kũrĩa. Ngui ici nĩ iratũteithagia na njĩra nene mũno mũno, tondũ ta rĩu gũkũ gũkĩhetũkĩra kĩndũ ũtukũ ta hiti, tondũ gũkũ kwĩ hiti nyingĩ, nĩ ikũgaga na ciakũga hiti ndĩngĩingĩra gũkũ ciugũ-inĩ. Nĩ itũteithagia mũno mũno hĩndĩ ĩrĩa twĩ nacio gũkũ. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Josephat Mĩrĩng'ũ kana ithe wa Njoroge, na gwa ica ikuhĩ ngui citũ nĩ ikoretwo ikĩrwara mũrimũ tũtaramenya wega nĩ ũrĩkũ. Kona ngui ĩrathimũra ĩgaita kĩmira, ngui ĩyo yarũgama nĩ ta ĩrwarĩte mũnyiginyigi haha magũrũ ma thutha makaremwo nĩ kũrũgama, koguo nĩ ũrageria kũrũgama ũkona ngui yaku no gũthiũrũrũka ĩrathiũrũrũka na ndĩrahota kũrĩa. Koguo ũndũ ũcio no twende tũteithio, hihi tũtũmĩrwo maofficers arĩa a mavetinary moke matwĩre nĩkĩ kĩũru na ngui citũ, tondũ tũtiramenya kana mũrimũ ũyũ no ũgwatie ona ciana kana hihi mahiũ marĩa mangĩ mũndũ enamo. Koguo ũndũ ũcio no twende thirikari ya Kiambu County ĩtwĩcirie mũno ithuĩ tũrĩ andũ a Mũnyũ. Rĩu tondũ nĩ hĩndĩ ya kũrĩma tũtiramenya tũgwĩka atĩa, rĩu tũikaraga mũikaro